Mikawa miingi ikoretwo etiritwo rige kwa ihinda. Ene mikawa makirigirwo guthimithia aruti wira a othe murimu wa COVID-19. Kaunti-ini ya Murang'a, aruti wira a mikawa mabatii gutwarwo mwena wa Nairobi guthimwo, undu uria ukoretwo utekuhanika kuona kuri na mugiko wa kurigiriria andu ona ngari guthie kana kuingira Nairobi. Murang'a tutirathima COVID otogwo mwerwo kora andu marathima Nairobi na uthe no atunaguo munene muno ate haria road block ya hara thika hau ndungikira nigetha uthi Nairobi ati ndu wa mukawa. Abitha wa ugima wa mwiri kaunti-ini no Wagi agikira uira ati Wagi wa ithimi ici ni muhinga munene hari biashara cia mikawa. Ire tigarite ni miingi muno na kugitika othe magathie Murang'a ni kwani ati ni twika kaida karaihu muno twikaigwa mikawa ya Murang'a. Ni tungiuria thirikari kana handu hungihoteka aya marathimana kana wacu wa guthimana na kuheo resource cia uthimi wa COVID-19 cioke Murang'a kana hakuhi na Murang'a nigetha andu arĩa mena mikawa gukomote guthiaga ku. Ona kuhana uguo aruti wira mugwanja a mukawa mwene mathimitwo thibitari-ini munene wa Kenyatta uria uri mwena wa uthaya thuutha wa mwene mukawa kugia na muvango wa kureherwo ithimi icio thibitari-ini ucio. Turathimirwo turi andu mugwanja wa mbui na turaheirwo marua ira permit ya kuhingura wira tugacokeria Ngai ngatho tondu ni manikwerio na ithuĩ tumisite customers aitu no ona ni join matumisite koguo Judy akorwa mwira ni twihariirie turende kumutungata. Mukawa uyu wa Stanley's Haven ugikorwo uri wa mbere kuhingurwo thiini wa kaunti ya Murang'a na aruti wira kuheo marua ma kuonania ati ni athime. Kwina handu ha gusanitize na twina hand wash basin ingi cigitwo at strategic points. Koguo hati na mundu ukorwo ari na excuse ya kwaga gwika uria kwagiriire. Wa keri utare na mask ndungikuhiriria nginya hand wash basin iyo haria nja. Twandikite kimenyithia hau nja tukauga ati akotare na mask the management reserves the right for admission. Koguo guku ndukuingira utare na mask. Na tugacokeria Ngai ngatho ni gukorwo ni turathimirwo na turonekana tutiri arwaru. Kuri customer itu we welcome you na tukamwira mu keep distance na mwimenyerere tondu wemenyerera wamenyerera bururi mugima. Na hihi kuri na mwihoko wa aria matathimitwo kureherwo ithimi ici. Ngicokorwo aikaria Murang'a na mikaire Murang'a wirite mundu ucio wa mukawa ethe 10,000 athia agathimwo na athio Nairobi na Nairobi ringi atari kinya hau undu ucio ni warituha muno na economy ya Murang'a kana uchumi wa Murang'a ugatuka ni na mbere ugwite tondu andu amekawa kuigura riu na ndamwa no mikawe na it will take a long time. Murugamiriri wa mukawa uyu Judy Wanjiru agithingata ati motungata ma gutubira na ikeno cia ciana matihinguritwo o nginya riria murimu wa COVID-19 ukahuka. Murimu wa COVID-19 utanahura hoti guku bururi-ini, mikawa miingi iratumiraga mituku ino gwikira thamuni wa gwithamba moko, no riu mituku ino iratumika gwikira sanitizer niguo kuhurana na king'uki giki. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wagi wa Wokabi.